Mamwe ma maria tukuhariririe INooro Mĩaraho. Ekwirwo atatu ni manyitetwo ngori Thika, aikari makiuga wishi wa cuma ngoro ni wongererekete. Aikari a tauni itiganite cia Kirinyaga ni makenetio ni tabarĩra ya mai ya kambuni ya Wasco. Andũ eri ni makwite, rĩrĩ angĩ 100 mararigitwo mũrimũ wa kwarwo gatema kaunti-inĩ ya Mombasa. Na thirikari ya Embu kwambĩrĩria wĩra wa gũcokia riri wa kĩharo kĩa mũingĩ kĩa Ruiru. Gatho cia mwanya mwiroreri ni kunyitanira na ithuĩ mĩaraho ya ũmũthĩ kũrĩ tarĩki 6 mweri wa gatandatũ mwaka wa 2023 ngakunyita ũgeni mohoro-inĩ maitũ ma INooro Mĩaraho ndĩgĩtĩ-inĩ gĩkĩ handũ-inĩ ha Njambi Wanjaũ na niĩ njĩtagwo Kate Muthoni. Na tukiambĩrĩria mohoro maitũ ni kumana gĩcanjama gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi, maobitha a borithi makĩgethanĩra na arũrũngani arĩa mauma na matanya ma gũthiĩ nyũmba-inĩ ya icirĩro ya mbunge makĩregana na rĩendekithia rĩa watho wa magoti ũrĩa wĩrĩgĩrĩirwo kwarĩrĩrio mbunge-inĩ kiumia gĩkĩ mbere ya gũthomwo kwa bajeti ya bũrũri kiumia gĩũkĩte. Maumĩte nyũmba-inĩ ya archives marorete mbunge-inĩ, matanya mao maringĩire ihiga me Harambee House thutha wa maabitha a borithi kwambĩrĩria kũng'ethanĩra nao na ndogo ya gũita maithori. Gĩkundi kĩmwe kĩa arũrũngani gĩgĩthara na kĩngĩ kĩao gĩkĩng'ethanĩra na maabitha a borithi. Thutha wa ndagĩka 30 ya mbĩtĩka gatagatĩ ga borithi na arũrũngani aya, amwe ao makiuga atĩ marenda thogora wa mũtũrĩre ũgũithio, maũndũ ni macokereirie mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi. Tukiuma gũkũ Nairobi turore kaunti-inĩ ya Mombasa kũrĩa andũ eri ni makwĩte, ũmwe wao arĩ mwana wa mĩaka 4 kũrũmĩrĩra mũtuthũko wa mũrimũ wa kwarwo gatema kaunti-inĩ ĩyo ya Mombasa. Rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩno nĩ rũrĩtie endia a irio magacĩrithie ũtheru na gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo kũhũrana na gũtamba kwa mũrimũ ũyũ. Oho abitha a ũgima wa mwĩrĩ nĩ matũmĩtwo matũũra-inĩ nĩguo gwetha njĩra ya kũnyihia ũgwati wa mũrimũ ũyũ kũrĩ mũingĩ. Kia sasa tumekuwa na cases za kipindupindu 118 na 118 Kisauni yaongoza na 47, ikifuatwa na Nyali ikienda hivyo ipo mpaka mwisho kabisa ni Changamwe ambayo imekuwa na cases 3. Tumekuwa na cases pia 3 kutoka Lunga na Ukunda, wale ambao kutoka huko wamekuja huku matibabu Mombasa. Tumekuwa na cases weekend na wale ambao walikuwa wametembelea Kaloleni wakaja huku Mombasa, na takriban 55% ni wanaume wakifuatwa na wanawake. Na hii tunafikiria ni kwa sababu wanaume wanatembea sana wakitafuta ajira na pengine wanakula hapa na pale. Tumepoteza watu wawili, mtoto wa miaka 8 na mtu mzima, na mtoto wa miaka 8 aliletwa hospitalini kama hali yake ilikuwa imesambaratika sana, akaaga, lakini baada ya kuaga tukachukua sampuli kile tunaita rectal sample. Wakati tulipima tukahakikisha kuwa ilikuwa na kipindupindu. Ndio sababu tunahimiza watu wetu, tafadhali wale ambao wanauza chakula kwa hizi vibanda vidogo vidogo ama kwa mahoteli, hakikisha umepimwa, uko na ile cheti cha health certificate ya food handling. Mahali watu wanakulia, nawa mikono kabla hujakula. Ukiwa nyumbani, nawa mikono unapoingia nyumbani.
Thogora ya cuma ngũrũ itũra-inĩ rĩa Magogoni Ngoriba sub-county-inĩ ya Thika ĩrĩa yagwetanio na ciĩko cia wĩici wa cuma ici ũrĩa ũrerĩkana nĩ wongererekete ica-inĩ ikuhĩ. Ekwĩrwo atatũ nĩ maikĩtio ngono makĩgwetanio na wĩici wa cuma ngũrũ thĩinĩ wa mĩciĩ, ndaraca-inĩ o hamwe na mĩkĩra-inĩ ya barabara ta ũrĩa Waithĩra wa Ndwati aratarĩria. Ũici wa cuma ngũrũ itũra-inĩ rĩa Magogoni wadi-inĩ ya Ngoriba kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ wongererekete, thũgũrĩ ya wendia wa cuma ngũrũ ũkĩorotwo nĩ aikari arĩa marauga gwatuka gwakĩa gũtiraga mateta ma ũici wa mĩberethi ya cuma kana bobo cia maĩ. Niĩ he mũthenya ndĩratigire thaburia riko ĩna maĩ, maroka maraita na maroya thaburia marathiĩ nayo. Mũthenya wa Thursday wa kana gaka ngĩoha tũmabati hau njaroro ng'ima magĩũka makĩoya na magĩkua na magĩthiĩ nayo. Matongoretio nĩ Beth Kamau ũrĩa bobo yake ya maĩ na mũrango irairwo kiumia gĩkĩ, augĩte thũgũrĩ ĩno nĩ ĩratamba kuona indo ici cia iyo irendio na thogora wa thĩ ikaguna onjoria a cuma ici, gũkũ aikari magĩthiĩ na mbere na gũtara hathara ya mamirioni ma mbeca. No kĩũria kĩrĩa ndĩroria nĩ rĩrĩ, korwo matirĩ na handũ marathi kwendia indo icio rĩ, no maiye. Mũrango ũcio wakwa rĩ, nĩ wa kuma 12,000 marawendirie 700. Ona nĩ ragĩteithia economy kweli, nĩ gũcoka economy na thutha. So ona mũndũ ũcio wa scrap aratũteithia nake, because mwanake ũcio nĩ amwĩra athi akaiye mũrango ũcio. Ndanakĩmwĩra direct, amwĩra indirect, tondũ nĩ akatia nĩ ahingũra kĩndũ agũthi kwendia. Aikari aya maihũirwo nĩ marakara nĩ matharĩkĩire kĩenderio kĩmwe gĩa cuma ngũrũ itũra-inĩ rĩa Ngoriba na kũhithũkia indo imwe ciao iria cianaiywo na hau kabere itinangĩtio nĩguo itikamenyeke. Gũkinyĩra rĩu andũ atatũ nĩ maikĩtio ngono na mũngũrũrio wa gwethana na ekwĩrwo angĩ ũkambĩkwo. MCA wa Ngoriba Joakim Jama augĩte ũici wa cuma ngũrũ na mahiũ nĩ wongererekete mwena ũyũ. Gũkĩte kũgũtũthĩnia ithuĩ tũrahoya na twathi kũripoti twerwo mena marũa. Nĩ marũa marĩkũ maheanagwo nĩ thirikari ma andũ kũiya? Nĩ marũa marĩkũ maheanagwo nĩ thirikari andũ magatunyaga mona wheelchair maokaga gũthima? Nĩ marũa marĩkũ maheanagwo nĩ thirikari ma wĩra ũcio? Koguo aya ti ahũri a biacara, aya nĩ aici. No korwo nĩ andũ wega maregete gũthi kũruta biacara icio kwao nĩkĩ? Ngĩribotera INooro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Ndwati. Na rĩu tũkerwo akaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrĩka kwa waki wa mũtambo wa gũtheria maĩ wa kĩrũgũ ya Kutus bulk water nĩguo gũteithĩrĩria harĩ kwambatĩria namba ya aikari arĩa maregunĩka na maĩ kaunti-inĩ ĩyo kuma gĩcunjĩ kĩa 56 nginyagia gĩcunjĩ kĩa 75 harĩ igana. Abithaa mũnene wa thirikari ya kaunti rũhonge-inĩ rwa maĩ na mũrũgamĩrĩri wa kambuni ya ũtambia wa maĩ matheru ya Kiriwasco nĩ marutĩire mũkana andũ arĩa marĩ mũtugo wa kuonoreria maĩ ma gĩko njũĩ-inĩ ta ũrĩa Boni wa Thuku aratarĩria. Tabarĩra cia gũtheria maĩ na gũte maĩ ma gĩko ĩrĩa mwena wa kĩrũgũ ya Kutus ciĩrĩgĩrĩirwo kuongerera gĩcunjĩ kĩa arĩa mamũkagĩra maĩ matheru kaunti-inĩ ĩno ya Kirinyaga na kũnina gĩtangĩko gĩa gũte gĩko taũni-inĩ itiganĩte mwena ũyũ. Mũradi ũcio nĩ ũkũhota gũteithia more than 50,000 household within Kirinyaga magĩe na maĩ matheru na magĩe na maĩ maingĩ kumania na hau mũico-inĩ wa mweri wa 6 andũ a Kirinyaga matigũcoka kũgĩa maĩ rĩngĩ na njĩra ya rationing. Abithaa nene thirikari-inĩ ya kaunti ya Kirinyaga maugĩte atĩ mũbango ũyũ nĩ ũkũhukia kaimana arĩa makoretwo makĩerekeria maĩ ma gĩko njũĩ-inĩ, kuona atĩ mũtambo nĩguo ũkũhũthĩka harĩ gũte maĩ ma gĩko. Nĩ gũtuĩka ya gũtigire tondũ twĩna sewerage system na tũkorwo na a system barĩa andũ magakoragwa kũrĩa aitindomba gĩko nĩ kĩratuĩka ya gũtwarwo kũu nĩ line. Koguo wona mũrandi watuĩka wa gũkamilika and around 31st June kana early July nĩ tũgũtuĩka a kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie through that system. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya ũtambia wa maĩ ma Kiriwasco Ephantus Maina akĩranĩra atĩ aikari a kaunti ya Kirinyaga magũkorwo makĩamũkĩra maĩ matheru ma kũnyua na ũrĩa ũkwambatĩria gĩcunjĩ kĩa mĩciĩ ĩrĩa kwamũkĩra maĩ maya na gĩcunjĩ kĩa 75 harĩ igana rungu rwa mũbango wa kĩrũgũ ya Kutus bulk water. Mũradi ũcio wa kĩrũgũ ya Kutus bulk water project warĩka nĩ ũgũtũhotithia kuma the current 56% on coverage gũtwambatĩria to more than 75% on coverage. Mwena-inĩ wa sewage nĩ tũkuma gũkorwo taũni iria itakoretwo na sewage na thĩinĩ wa Kirinyaga nĩ tũgũkorwo na taũni igĩrĩ iria nene cigũkorwo rĩu ikabĩtwo na sewerage system,
na no tũrathiĩ kũnyitanĩra na county government na national government. Mũbango ũyũ gũkorwo kĩanjia kũruta wĩra kwanjia mweri-inĩ wa Mũgwanja, na kũrĩa aikari a kaunti ĩno matanyĩtwo kũgunĩka na njĩra nene. Tũkĩte Skiriwasco team kwacua andũ a Kirinyaga atĩ maũndũ macio mothe nĩ mathondeketwo through county government. Gavana wa igũrũ nĩ atũnyitĩrĩire mũno na tũkahota gũkorwo tũkinyĩtie hau tũkinyĩtie through other donors, na nĩ hĩndĩ gũkorwo ĩrĩa ya mbere Kirinyaga gũkorwo na sewerage. Handũ-inĩ ha INooro TV kuma Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Muikarĩri gĩtĩ wa kambuni ya thirikari ya maguta Kĩraito Murungi augĩte njĩra ya kũnindĩra bũrũri gĩthagathago kĩa mũrigo wa mathirĩ nĩ kũrĩkia tabarĩra ya wenji wa maguta ĩrĩa ĩkoragwo mwena wa Lokichar kaunti-inĩ ya Turkana. Murungi ongereire atĩ ũthũrimi wa maguta ma Turkana wonanĩtie atĩ bũrũri no wĩmathĩre makĩria ma ciringi tiririoni 1 no mĩhang'o ĩno nĩguo ĩrehere bũrũri umithio no mũhaka kambuni ĩmwe yage kũheo wĩra ũcio. Kwa ihinda rĩa mĩaka 10, rũhonge rwa wenji wa mahiga rũkoretwo rũkĩũmbĩra Akenya mwĩhoko ũtakinyanagĩra wa ũhotekeku wa gũkorwo na maguta mwena wa rũgongo rwa bũrũri, makĩria kaunti-inĩ ya Turkana, na thengia ya thirikari kũigithia mbeca, kĩona mahinda mayo ĩgĩetha maguta maya, gũtirĩ umithio Akenya mangĩrahĩra. I see exploitation of the oil and gas resources as the critical success factor for Africa. So long as resources are properly managed, this is what is going to transform this country. Muikarĩri gĩtĩ wa kambuni ya thirikari ya maguta Kĩraito Murungi augĩte atĩ ũthuthuria wa ica ikuhĩ ũrĩa rũhonge rwa kĩrũĩrĩga kwamũkĩra wonanĩtie atĩ bũrũri wĩna makĩria ma nduramu milioni 472 cia maguta na gĩcunjĩ kĩa 22.7 harĩ igana kĩa umithio wa maguta maya kĩrĩ na thirikari no ĩhote gũthondeka ciringi tririoni 1. We don't need the IMF, we don't need China. We don't need all those rules that are oppressive. I think we can liberate ourselves just by exploiting this resource. Ona gũtuĩka gũkoretwo na ndereti ya gũthamia mabũrũri maingĩ ta ũrĩa kwahotekeka kuma ũhũthĩri-inĩ wa maguta ma kwenjwo gũthondeka hinya wa thitima itemi-inĩ rĩa gũtheria marĩa matũrigicĩirie, Murungi augĩte atĩ ũyũ ti ũndũ ũkũhanĩka na ihenya, noguo mabũrũri ma Afrika marĩa mena ũtongo ũyũ magĩrĩire kũũhũthĩra nĩguo magunĩke makĩria mahinda ma kũweheria matakinyĩte. Because we are literally sitting on dollars. To see whether we can reduce them for the benefit of our people. So we need an initiative like this. We need you scientists, data analysts and managers to help us to unlock this success. Murungi no anyitĩrĩire atĩ Kenya ĩraga gũkinyanĩria matanya mayo ma wenji wa maguta ma Turkana nĩ thirikari gũtiganĩria mĩhang'o ĩno yothe kambuni kĩũmbe, no ũtarani wake nĩ atĩ thirikari yagĩrĩire kũhũndũkĩra wĩra ũyũ ĩrongoreirie gũtigĩrĩra atĩ nĩ wakinyanĩra. Ngĩribotera INooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Na rĩu tũkarora kaunti-inĩ ya Kilifi, minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kithure Kindiki, mwandĩki mũkaru wa rũhonge rũrũ Raymond Omolo na mũtongoria wa rũhonge rwa DCI Amin Mohamed me kaunti-inĩ ya Kilifi rĩrĩ itĩna rĩa gatatũ rĩa mĩhang'o ya gũthikũria mĩĩrĩ mũtitũ-inĩ wa Shakahola ĩrambĩrĩrio. Kũringana na honge cia thirikari, kũrĩ na ũhotekeku wa gũkorwo kũrĩ na tũburi tũngĩ 22 twĩna makĩria ma mwĩrĩ ũmwe. Hĩndĩ o ĩyo, minista Kindiki nĩ akũrugũria ũthondeki wa njĩra cia kũgerera thĩinĩ wa mũgũnda wa eka 50,000 wa Chakama nĩguo kũhũthia mĩthiĩre mũtitũ-inĩ wa Shakahola. Obitha honge itiganĩte cia thirikari marathiĩ na mbere na ũthuthuria wa Shakahola o ũndũ ũmwe na kũhonokia andũ arĩa mangĩkorwo makwamĩte mũtitũ-inĩ ũyũ. We shall be subdivided into 500 acres blocks. We are also proposed to
Kilifi torore kaunti ya Kajiado kuria aikari a Gongu kaunti ya Kajiado na ikundi cia arutwo a thukuru itiganite marakungwira muthenya wa maria maturigiceirie na njira ya gutheria tauni iyo na kuhanda miti thukuru-ini na mikira-ini ya barabara. Urugamiriri wa muthubari wa Kajiado ruhonge rwa NEMA na ikundi itiganite cia kumenyera maria maturigiceirie meranire kugacirithia utheru matura-ini mothe ma Gongu. Tauni ya Gongu kaunti ya Kajiado niguo mothe wa kugacirithia maria maturigiceirie urahanaga. Arutwo a cukuru ngurani kuma kaunti-ini ino makinyitanira na ikundi itiganite hari gutheria tauni yao hamwe na giko kingi kiunganitio ni cuba cia plastic kuona ni icangagĩra hanene hari guthukia utheru wa maĩ-inĩ ta maria na njũĩ ona nginyagia ugima wa mahiũ. Indo ici ciĩtagwo plastic cigia kuhuthirwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ ithukagia njũĩ citũ na nĩ ithukagia nginya ona nyamũ iria cikoragwo igĩikara kũu maĩ-inĩ cigakorwo igĩkua nĩ tondũ wa plastic. Marahandire mĩtĩ cukuru-inĩ itiganĩte cia Gongu, ofici cia mũingĩ na mĩkĩra-inĩ ya barabara. Gũkũ rũhonge rwa NEMA rũkĩranĩra gũthondeka mĩtaratara ya kũnina plastic na njĩra ya gũcicina na gũcitua indo ingĩ. NEMA currently is implementing the policy on a plastic ban and especially the flimsy bags in the markets. No plastic hiyo tũrathi tũgatega thũkia maĩ maitũ nĩga thũkia nyamũ citũ. No tũmĩhũthĩre na tũthondeke indo ingĩ. No tũthondeke ikĩngĩ cia kwĩriga, no tũthondeke ona tiles na tũhũthĩre na njĩra nyingĩ twandĩke andũ aingĩ mawĩra. Muthubari wa Kajiado nĩ wĩranĩire kuongerera nduramu cia gũteo gĩko rĩrĩ waki wa kĩara kĩa Gongu wĩrĩgĩrĩirwo kwambĩrĩrio. To make sure that in future we have containers collecting this collection center where we collect plastic, we also collect other waste within the estate, so that we have recycling of this plastic. Na hiyo pahali kwenye wamedetermine patakuwa pa dump site na si dump site pase, itakuwa ni waste and recycle management center kwenye tutakuwa tunafanya recycling ya takataka zetu. Na hapo pahali palikuwa na kesi zenye ilikuwa imefanya hiyo pahali to delay kufungua, lakini as we speak right now hizo kesi wameenda kumaliza. So I think kumebaki kesi moja out of 3 or 4 cases, kumebaki kesi moja yenye na Hĩndĩ ĩyo aikari a gĩcagi kĩa Majengo na Nyuki kaunti-inĩ ya Laikipia onao nĩ maranyitanĩire na rũhonge rwa NEMA harĩ gũkinyanĩria mũthĩ ũyũ na njĩra ya gũtheria gĩcagi kĩu. Twĩtĩkĩre kwambĩrĩria kũrecycle kana kuoya plastic icio igacenjio igatuĩka kĩndũ kĩngĩ. Ningetaka kuambia vijana wetu ni njia wanaweza kutafutia mapato kwa create environment, waweze kuangalia ni nini tunaweza pata manufaa gani kwa hizo plastic ambazo mimi badala kutuma kama waste inaweza tumika kwa njia inayofaa. Mamwe mama kinya maria Kenya kinyanĩirie harĩ kũhũrana na plastic nĩ kũnina maratathi ma mĩnyore mwaka-inĩ wa 2017. Ũhũthĩri wa plastic ũrahũranwo naguo thĩ yothe nĩguo gũkinyanĩria ũtonga wa maĩ-inĩ. Ngĩribotera INooro TV njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani. Ngatho cia mwanya wa Wanjikũ wa Kimani nĩ riboti ĩyo na riboti ĩyo mwĩroreri nĩyo tũkwamba kũhũmũka nayo o hanini ndũgathi haraya nĩ tũgũcokereria na mangĩ maingĩ. To protect our family from germs that cause illness when it's cold, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways, and Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Warembo, ni nini muhimu kwenu mnaponunua body lotion? Smoothness, scent, glow. Nunua nice and lovely body lotion. Inai-transform dry skin kuwa deeply nourished na kui-smoothed. Na fragrance nayo. Wacha tu. Now available in the 850 ml pack. Chagua Kenya's #1 body lotion. Uri mwega mwiroreri witu. Ritwa ni George Washuri wa Optiven na twina gikeno muno tuhana Optiven gwikurehera ngundu njeru guku mucii munene wa Ngong ira tureta Achievers Paradise. Mugunda uyu Optiven nirekira mabara. Optiven kahanda miti rugiri rwega na kwina kiatika na mugunda uyu uhutitie lami. Mugunda uyu ni ndagika tu 35 kuma mucii munene wa Nairobi. Ura namba ino 0790 300 300. Samani kabla nigundue Ndikani College nilikuwa natengeneza band offering.
Yani ile chakula inaungua. Ama submarine, chakula imejazwa masuvu. Lakini tangu nigundue Ndikani Kolenjire, mambo ya hospitality wako sawa sana. Hebu ziangalilie kwanza hizi keki. Na sio keki peke yake. Tuko na all types of hospitality matters. Advantage ya Ndikani hawana kosi nyingi, ni hospitality na beauty. Lakini tuambiane ukweli, ikifika ni hospitality na beauty ni Ndikani. Yote ni beauty. Hapa Ndikani College is all about training beyond the obvious. Hai, enyewe Ndikani ni kiboko yao. Ndikani College. Eastlink Properties turakurehera broti prime share 50 by 100 mwena wa Ithaga Murang'a County na thogora mufashirire wa 195,000 only. Ithaga ni kumwegwa kuria kurakura na ihenya mwena wa Thika na ni kundu kwina mathukuru mathibitari mai na thitima. Site visit ni o muthenya tusherere wabici citu Spar Mall 3rd floor Thika Super Highway hakuhi na Kimbo. Niguo kubook site visit hura thimu namba 0745 430 kana 0748332332 jokere rigi 0745 kana 0748332332. Enaga inaria kuria gwekenia nitondo inaria ururioka retiria moko ya rodha kenagera vera wa moko maku. Riu no wigire rugambi rou thimu-ini yaku ukungiro thimu-ini yo yaku uhihinye *811*445# na njoke nguririkania atiriri INooro nikuo mucii wa Ngai. Gatho cia mwanya mwiroreri ni guthii na mbere kunyitanira na ithuĩ na tugithi na mbere na mohoro maitu. Andu atatu ni moragitwo ihinda-ini ria wiki imwe na Ikuru ya ithũĩro kuria kurerikana ati ciiko cia wiki na ni ciongererekete na njira nene. Aikari a icigo cia Ponda Mali, Roda, Top 10 na Stima Line nio mari hatĩka-inĩ makiria guku honge cia ugitiri cigikinya matũra-inĩ maya. We have a group we are called Confirmed. We have another group called Maoki and another group called TZ. These groups were fought seriously here in Nakuru North, hizo areas za Bahati, Nakuru East. Now is like they have seen another hideout in Nakuru West. And for the last 3 weeks they have intensified their criminal activities combined with the Mungikis. And they have started controlling certain sections of the businesses in Roda and Kaptembwa. We have some areas that we've profiled as hotspot in Roda. There is an area called Pondamali, Siwarinj, Majembe, Njasho, Grogon, and Posta na Top 10 and the Steamer Line. All those areas, like yesterday, we had a lot of complaints in the afternoon, where members of the public were complaining that these groups were harassing them. They were putting stones so that they collect money, and the reason was that they want to bury one of their own. In that period, mob had killed like 3 members from these different groups. Now yesterday is like they wanted, as they prepare for the burial, they wanted to revenge. Now they were revenging amongst themselves, the Maukis and Confirmed, but again they were harassing members of the public and stealing from them. Mihango ya uthini tanyitwo kuutha barabara-inĩ itiganĩte gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Mathioya kũrũmĩrĩra kũrugũrio kwa wenji na gwĩkĩrwo kwa mahiga gwa barabara 10 iria ituĩkanĩirie matũũra-inĩ matiganĩte mwena ũcio. Aikari a kũrĩa barabara ici irakwo marauga mĩthiĩre nĩ ĩkoretwo ĩgĩtharara
na ikoretwo irigitangiko kuona ona kiria marimaga matihotaga gutwara thoko-ini. Mubango uyu urakinyanirio ni mubunge wa Mathioya Victor Kinuthia aratariria. Barabara ya kuma Irure kuringa Mukurwa-ini kuma Kagumo-ini guthie Kandabibi na oho barabara cia mwena wa Kihari ni imwe cigukorwo cikienjwo na gwikirwo mahiga niguo kuhuthia mithiire. Akiruguria waki wa barabara ici mubunge wa Mathioya Ndagitari Edwin Mugo augite barabara ici cikoretwo ciri gitango hari mithiire na ati waki wacio kuhuthira kigina kia muigana wa ciringi mirioni 60. Na turacokeria thirikari ngatho muno ni gutuhe mbeca icio mirioni 62 na ni turamoria haria mari president na deputy president na minister wa finance Njuguna Ndung'u mahakikishe milioni 62 2023-2024 matuongerere na shikinya milioni 100 tondu ni cironeka barabara ici cia kore kwagiriire andu ni makwambiria kuona utheri guku gwitu Mathioya. Augite ona gutuika muingi guku ni ukoretwo gikira kio urimi-ini indi makaremwo gutwara magetha thoko-ini undu uria maugite riu ni ugukinyanira barabara ici ciakwo. Hende ya ndwari kurakorwo gwe kuru muno andu magitwarwo thibitari kuria Mukurwa-ini na mwena wa Nyeri tondu kinya no githia nginya Nyeri andu magathi makahuragwo muno na kiria na mahiga maya makahuragwo nginya nduthi makaremwo ni guthie ni ndu nginya gutendera. Maundu maitu muno mari kuria murimo wa Nyeri na nituthinikaga muno riria turathie kundu kuria no riu kagite gathondeketwo guo nigagututeithia na njira nene muno tondu hindi ya mbura nigatuthinagia na njira nene muno ngari tuturaga tutindikaga na guku kianda ikwamite na guku. Ona watwarithia ngari na nduthi marauga marataraga hathara wa gutura garaji riu makiuga ni marihotaga gukua athii hatari ugwati wa kumagoithia makiria riria mundu aratwarwo thibitari. Riu tukoragwo na thina muingi muno bara-ini ino ona atumia magithi kuheo ciana ha matithiaga gwikura ithu tukanaga maundu meri yakiura twagikana tondu ni tukuhanda na yacoka yakia tukarira tondu barabara ino ndingithieka tubata munene twaga kuraunchi bata munene ni kiraunchi no ndu cio wambiriria ari uguo ni hari technical na aruto itu ni maumaga guku magathie kure no na ndu mathinikaga muno na tuthia nduceraga mundu agicererwo ni iria yake tondu twarago kuria wakurima Mukurwa-ini nie koguo nituthubuka muno nie kindu kiria ngicokia ngatho mutongoria witu ni undu wa guka guturirikana ni undu wa barabara ino itu ya kuringa murimo wa Nyeri. Riu mwene kandarathi uria uraka barabara ici oritio kuhe wira muingi wa kuria barabara ciri niguo nao mateithike wira uyu ugithie na mbere. Ni njuritie contractors through my CRC chairman ngamera mahakikishe anake na iretu na atumia aria me guku makonio maraheo mawira macio goko hena mwanake ngoda gutwara karagita kau kana grade ni aheo wira aria age makuhota kuharagania mahiga na oni maheo wira niguo milioni ici cigiste ciothe itigagithie gwaka manyumba Nairobi na kuria kungi at least imwe cia kuriha labor citigwo guku gwitu Mathioya. Ngiribotera INooro TV kuma Mathioya kaunti ya Murang'a ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Tukiuma kuu kaunti-ini ya Murang'a turore kaunti-ini ya Meru kuria aikari itura ria Munyangalo aria maikara thiini wa runyanjara rwa nyamu rwa Lewa kaunti-ini iyo ya Meru ni manyitanire gutheria runyanjara ruru niguo kumenyera maria maturigiceirie o hamwe na guthingata kuria nyamu cikaraga. Aikari manyitanire kurogota takataka guothe runyanjara-ini ruru na kuringana na urugamiriri wa runyanjara ruru riera ritheru ni riteithiriirie hari kuongerera muigana wa nyamu cia githaka na gutigirira iri na ugima mwega wa mwiri. Manyangaro Village ni community ambayo iko katikati ya conservancy ambayo imezingirwa na Lewa ndani. Ni mahali ambayo watu wanaishi, wanalima, wanakaa na mifugo yao na ambao wanazingira ni wanyama wa pori. Lewa ikiwa ni sehemu ya uhifadhi wa wanyama na community ikiwa wanaishi mahali kuna wanyama wa pori, tunajua ni muhimu sana ukiwa mazingira ni safi, kwa sababu wanyama wa pori ambao wako kando ya wanapitia kando ya barabara ama wanyama wa nyumbani pia ambao wako hapa wanaweza kuwa salama kwa afya yao. Watu wa Lewa leo wamekuja kutusaidia na tulikuwa tunarogota matakataka kutengeneza mazingira yetu iwe safi na tunaendelea mzuri na kishaki yetu iko safi kwa sababu tumeendelea kufanya hiyo kazi yote na tumefanya kwa usalama. Kazi yetu muhimu zaidi ni kuweza kutunza na kuhifadhi wanyama wa porini, and especially wale wanyama wako katika hali ya kupotea kabisa ama endangered species. Na njia moja ya kuweza kutunza mazingira ni kuona ya kwamba
makazi ya wanyama na wanyama wenyewe ambao ni part of mazingira yanakaa mzuri, ndiposa hiyo kuona kwamba nyasi, miti na environment iko sawa ndio imefanya tukakuwa na wanyama wengi. The big five wanakuwa upande ya Lewa Wildlife Conservancy na wanaendelea kukua wengi kwa sababu ya kutunza mazingira. Ikinya ria thirikari ya kaunti ya Murang'a ria kunyihanyihia namba ya irabu kuma iria irari kuo Kirinyaga nginyagia 132 niriukirirwo na njira nene ni mwahu wa ene irabu na toria Victor Kinuthia aratariria ene irabu makiria ma 500 sub county-ini ya Maragua aria maraumirwo marua mehitite guthii igoti-ini kung'ethanira na itwa riri ria gavana wa Murang'a Irungu Kang'ata. Riri thirikari ithiete na mbere kuhurana na njohi njikirire mukana gitaro-ini gia gatagati wa bururi. Kaunti imwe ta Murang'a ni cinyihitie namba ya irabu na makiria ma nuthu. Irabu ciothe cia Maragua sub county na turapuraite irabu 900. No irabu iratuika ni approved ni irabu 273. Kwoguo irabu ta 600 matwendi kindu itinahituka. Hau kabere Murang'a yothe kurari na irabu itanyihiire 4,000 no iria irikitie kuheo marua ni 132. Atuka irabu citu ciehere na tukarigo kinya kora tukirora twina ciana turathomithia twina maroni thaici twina arutia wira ni hakonya ndikite arutia wira ana meguthie ku thaici andu acio ni marathomithia 90% jugi oguo tondu ndi mutumia idea aige aba ni atumia single mothers. Ene irabu makiria ya 500 aria matanaheo marua kuma sub county-ini ya Maragua ni mararakitwo ni ndeto eno. Maratetia kamiti iria ihetwo uigiririku wa guthurima irabu ni gavana Irungu Kang'ata makiuga ndirari na uma na waragania. Na guthukia muno witagwo Wanjakoya. Kikiuria atiriri riu ni no kuhana nai ona no nderutu tuhani na Wanjakoya. Riu ngikimoria atiri ndahinga kirebu ni undu wa gwitwo Wanjakoya. Ukijire kwanja hau ni wakwite Burithatha gwitwo Wanjakoya. Riu ni riu tukiari ugo turiri ni ati tibia cia ngirutaga ekerebu kigwitire gyo johi cia wana to ndi muthuri no tutige guthikiria propaganda cia andu turiganitie agucocera ari angi to ni gucocero nie njonjeiro na kirabu giakwa nikio kihandu hatie thukuru. Makiaria na ceceni ya INooro TV maiyuirwo ni marakara onjoria ya maugite amwe ao marari na runi mararihaga na ni marandikite andu aingi. Turori atiriri kai deputy president wa bururi wa Kenya karatigire gutuika wa bururi wa Kenya aratuika wa bururi wa All Central Province nigetha gutuika Mount Kenya ri no kuo kundu kuria kurendio njohi. Riu mehitite guthii igoti-ini guthitanga thirikari ya kaunti niguo kihoto kiao githingatwo. Koguo ithuĩ turenda kuga ũũ ithuĩ riu to ni tuona kihoto gitu gitire na thirikari kuma umuthi ni tugwetha kihoto igoti-ini. Tuguthi igoti-ini kwetha haki itu ni tondu turi andu marenda kurera na andu marenda guteithia economy ya bururi witu. Makiria ya andu 500 aria maraimirwo marua ma kwendia irabu sub county-ini ya Maragua riu mehitite gutetia ikinya riri ria thirikari ya kaunti igoti-ini. Ngiribotera INooro TV kuma Maragua kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Thirikari nĩ ĩhoetwo kũhũra njeki arĩmi a kaunti ya Mandera na njĩra ya kũmahe macini cia kũrĩma na kũmenjera ndobori nĩguo kũgacĩrithia ũrĩmi gĩcigo-inĩ kĩu. Ihoya rĩrĩ rĩkĩtio nĩ Mohamed Ibrahim ũrĩa waingĩrĩire ũrĩmi thutha wa mahiũ make mothe gũkua nĩ ũndũ wa riũa inene rĩrĩa rĩkoragwo rĩgũmĩire gĩcigo kĩu na rĩu aratara aikari a mwena ũcio kũingĩrĩra ũrĩmi. Ibrahim nĩ mũrĩmi wa matunda, mboga o hamwe na mũhĩa ta ũrĩa Ngũnjiri wa Wanjohi aratarĩria. Muingi wa rugongo rwa bururi uikaine na urithi wa guthama no kumana na ugaruruku wa rĩera mbica ĩno nĩ cenjetie aingi makigarurukira na kwambĩrĩria urimi wa irio na matunda nĩguo gũkinyanĩria mabataro mao muthenya. Uyu nĩ mũgũnda wa Mohamed Ibrahim ũrĩa waingĩrĩire urimi thutha wa mahiũ make gũkua nĩ ũndũ wa ng'aragu, agĩtarĩria thabarĩ yake ya urimi wa mahiũ nginya gũtuĩka mũrĩmi wa mĩmera. Ajili ya ukame ya climate change kila saa ile wanyama wakaisha, nikasema ile kidogo imebaki nikauza, nikakuwa tena wholesaler hapo Banisa tu. Nilifungua duka wholesale. Kukua kidogo nikaona, nikatembea huko Kenya kidogo nikaona bona nisingie kwa nikuwe mkulima.
Ibrahim arĩ magana maĩ ma ndobori ĩrĩa enjete mũgũnda-inĩ ũyũ wa ĩka 30 akĩũria mũingĩ wa gũkũ kũingĩrĩra ũrĩmi kuona wĩna baita. Kitu inamea huko Kenya yote inaweza mea hapo kwetu, so watu wasiogope kupanda shamba, kukuwa na shamba. Watu wasiogope, watu waanze shamba, tusikae kuomba kila saa. Arĩa mariganĩtie nĩ mamũtambũrĩte nĩ ũndũ wa kĩo gĩake, makĩũria thirikari ya kaunti na ya bũrũri kwenjera aikari ndobori kuona tĩri wa gũkũ nĩ mũnoru wa kũrĩma. Shida ya Banisa ni maji, alafu tunahitaji maji. Akipata ukulima kama hii, akipata maji ya boreholes ambayo inafanya irrigation, Mandera County itakuwa mambo ya food security itakuwa mzuri sana. Hii mkono ya mtu hawezi, ikipita 30 hectares mtu hawezi, so kila kitu ni machine. Tukipata hizo machine, nadhani Mandera County haitakuwa na shida ya chakula. Charles Kavuli ni afitha wa ũrĩmi thirikari-inĩ ya Mandera na aratarĩria wĩrutĩri wa thirikari wa kũgacĩrithia ũrĩmi rũgongo rwa bũrũri. Tunaendelea kuwashika mkono wakulima wetu na tutaendelea kuwasaidia kwa sababu tunataka uzalishaji wa chakula ukue kwa wingi hapa Banisa. Ngĩribotera INooro TV, njĩtagwo Ngũnjiri wa Njohi. Gũkũ kwa Alpha Mabati, we customer witũ ũyũ wa bata mũno, na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Enditũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩtũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. Rĩu tũrakũrehera Bethany Gardens Phase 4 gũkũ nĩ Marindi, ndagĩka 30 kuma taũni. Ploti cihutĩtie Salagate Bypass, thogora nĩ 120 na no ũrute deposit icio ingĩ ũrĩhie oro kahora, na rita rĩrĩ tũragũtwara na ndege. Tuhurire thimũ 0701828282 ona kana tucerere Nairobi nĩ Gatikim Complex gorofa ya kerĩ kana Thika Victory Plaza gorofa ya kana. Muriaga, njĩtagwo Carolina Di Matthew, oka ngũtware Malindi. If you must worry, then worry about winning. Why worry about germs? Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Thutha wa kũrĩkia Tulivu Gardens Phase 1 na kũheana title deeds Riziki Greens Real Estate Limited, rĩu nĩ tũkũreheire Tulivu Gardens Matu Phase 2 ĩrĩa ndagĩka 10 tu kuma Matu town wĩna ngari na handũ hega ũgereire barabara ĩrĩa ĩrĩga gwĩkĩrwo rami ya Kivandini Masinga Bypass. Wĩgwatĩre broti ya 50 by 100 na cash offer ya shilingi 299 tu, kana installment offer ya shilingi 330 urihe 50% deposit, balance urihe na mieri 6. Tuhurire thimu 0716-799-199 umenye makiria. Riziki Greens Real Estate, settling families, creating communities. Jiboost na milioni 1 kila wiki kwa kucheza Shabiki Midweek Jackpot. Kwa 15 bob pekee, bashiri mechi 15 za Shabiki Midweek Jackpot ushinde milioni 1. Cheza sasa kwa kutuma neno MJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Ũngĩthũkia environment onayo nĩ gũkupanish. Ũngĩrora Murang'a tene tũtiaiguaga ũhoro wa Matuĩka. No rĩu tũtemete mĩtĩ tũgĩaka kana tũkĩrĩma. Njĩra ĩngĩ tũrathũkia environment nĩ kĩndũ gĩtagwo waste management.
Togo ta no anyua mai ugathiuga te cuba nyonaga kinya mundu ena ngari ni ari irigo agate makoro ikindu gitagwo waste management. Project ino Optiven turawikirira waya thitima, garden security, tugathondeka drainage na tugathondeka tower nene muno ya go supply mai. Hura namba ino 0790 300 300. Gatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere kũnyitanĩra na ithuĩ na tabarĩra-inĩ itũ ya o mũthenya wa Jumatatu ya itugĩ ĩrĩa ĩterebagwo nĩ Gathoni wa Njihia. Hwaĩ aratũreheire riboti ya wĩra na ũhotani wa Senior Chief Magdalene Kariuki wa mwena wa Engineer Kinangop kaunti-inĩ ya Nyandarua. Magdalene andĩkirwo wĩra mwaka wa 2004 rĩrĩa kwarĩ na atumia atarĩ ũtungata-inĩ wa mũingĩ matũũra-inĩ. Gathoni wa Njihia nĩ ararĩ na mweke wa kũmũcerera wabici-inĩ yake na kũrĩa aramũtarĩirie thabarĩ yake ya ũtungata wa mũingĩ. Tugicerera Senior Chief wa Engineer Magdalene Kariuki wabici-inĩ ciake taũni-inĩ ya Engineer, turakora aharĩirie baratha na atongoria a matũũra kwarĩrĩria maũndũ matiganĩte marĩa maragagia thayũ wa mũingĩ matũũra-inĩ marĩa arũgamĩrĩire. Nyingi hapa kuria wewe bwana Chief na nĩ ũĩ atongoria ku kututeithio patrols waithiagwo muthenya no tuko nigetha orocio ucoka nathi ushirikiano wanyu na ithui nugo wira witu ngigutha. Mwaka ukite wa 2024 niguo Chief Magdalene akahurũka ũtungata wake thirikari-inĩ, wĩra ũrĩa ambĩrĩirie thutha wa iroto ciake cia gũtuĩka wakiri kwaga gũkinyanĩra na igeria rĩa kũruta wĩra wa ũrutani ona rĩo rĩkĩaga kũmũnyotora ngoro. Gĩthomithia ta mĩaka 3 kichwa ngigua ndiraigua warimũ kĩndonya wega. Ngiamba ngĩtiga ngĩthiĩ ngĩtuĩka mũtumia wa mũciĩ ngĩika ikara nyumba no rĩu no ndaigua ngoro yakwa ndĩraiganĩra nĩguo rĩu wĩra rĩrĩa wa advertiserwo wa cibu gĩtĩ kĩa cibu kĩa tuĩka gĩtirĩ na mũndũ rĩ nĩguo nda applyire na ngĩoywo. Cibu nĩwe mũndũ ũrĩa wĩ harĩa thĩ mũno thĩinĩ wa ofici ya thirikari, koguo no hotaga gũkinyĩria andũ ũhoro wa thirikari thikĩinĩ atĩreka nĩ atĩrenda nĩ maũndũ marĩkũ yagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Ihinda-inĩ rĩrĩ wabici nyingĩ cia wathani wa matũũra kaunti-inĩ ya Nyandarua kũrĩ na iturwa nyingĩ cirũgamĩrĩirwo nĩ atumia, na Chief Magdalene arauga nĩ acangĩire harĩ gũtura njĩra ya atumia aingĩ kũgĩa na mĩeke. Niĩ ngĩandĩkwo rĩ kwarĩ atumia 3 tu Central Province, niĩ na mũtumia warĩ wa Kiambu mũno wa Murang'a, no rĩu gũtirĩ rĩu ũngĩũka Nyandarua atumia we are almost equal number na arume. Ukona administration ni mathiete mongereire chances cia atumia muno. Wakora DO ni mutumia, DC ni mutumia. Taru ithuĩ DC witũ ni mutumia. Nona rĩu chances ni iraheanwo. Titoria citene ungirakorire we mutumia we wike. Arahunjia ndũmĩrĩri ya atumia kwĩĩtĩkia na kuoya mĩeke honge-inĩ o ciothe iria imakuhĩrĩirie, tondũ arĩa marĩ mbere nĩ monanĩtie gũtirĩ na wĩra wa arume kana wa atumia. Ithuĩ twarĩ pioneers. Nitahotire kuruta wĩra tukioneka no kurute no wĩra no uruteke. Gũtirĩ mũtumia ũtangĩruta wĩra o wothe thĩinĩ wa ofici ona ĩrĩkũ. Bata nĩwe mwenyewe kwĩĩtĩkia. Aetĩkia gũtirĩ wĩra atangĩruta. Agĩa guoya arĩtirakĩmakio no arume nĩ marĩ kĩimakania mamakagia atumia ithuĩ tũtingĩathwo nĩ mũtumia. Tarĩu niĩ ndandĩkwo nĩ maugaga ũguo mũndũ mũkaikarĩra ndeto ciakwa, no rĩu ũrĩa ũkũmarutĩra wĩra ũgũtũma mũtumia athiĩ acceptĩtwo. Koguo ningĩ nĩ karĩnji mũirĩtu wothe agĩe na courage na agĩe na kufocus na ndakadistraptwo nĩ mũndũ atĩrwo atĩ nĩtũgere ĩno weka ũrĩa ũrorete okorwo nĩ kwa chief ngoro ĩrĩa ũtigire nĩ wa mĩa chief. Agĩcokia maitho na thutha ũtungata-inĩ wake ndagĩte hĩndĩ ciũria cia gũkinyanĩra gwake arĩ ta mũruti wĩra cieyumĩragia, ti ũndũ wake kwaga ũhoti no nĩ tondũ nĩ mũtumia. Mbere arume nĩ matuĩkĩte ta maranjĩtigĩra makariga gũkana no moke gũikara thĩ kwe mũtumia ndeto ciao, no rĩu ona kũringana ũrĩa wona rĩ wona na arume nĩ waingĩru nĩ ofani yakwa ingĩ, tondũ ngwĩciria nĩ ndagĩire na kũmathikĩrĩria makĩhe ndeto ciao ngamathikĩrĩria, tondũ ngwĩciria arume aingĩ matikoragwo na andũ a kũmathikĩrĩria, no rĩu rĩrĩa ndatuĩkire cibu ngĩamba ngĩthiĩ ndũgũ nao gũtuĩka a friend. Oria athire anyoroketie wĩra wake na ũkagĩa na maciaro, noguo agĩire na gwĩtĩkĩrĩka kũrĩ andũ arĩa ahetwo wĩigĩrĩrĩki wa gũtongoria. Njiguaga wega kwanza ũkĩheo gĩtĩo nĩ athuri anake kwanza
Anake ingi manjetaga mamu ndi ndagia na ati ninjirire mundu ikona arege ndika ni mwiri ndi ndagia tondu no igwa na assistant chief wakwa atatu ni arume na tutitwagia na thina kuruta wira nao ndina assistant chief umwe tu mutumia niki murendia unyitaniri wake na andu a matura ni uhuthitie wira wake tondu maingi ma maundu maria abataraga gutwithania gutiagaga mundu kumenya makihanika. Miaka ira ndutite wira ngwiciria andu mathiama mabuildite trust ni tondu mundu ni anjirire kaundu kana na ndari akaigua na mundu ungi riu andu mathiama mabuildite trust magathi mongereire riu ona ndumenyaga no kwiraga ithu nduraigua na ngombe ta icio turanyitire no mundu kuhuria ndacamina na ngombe igiri rui citwaritwo ni andu thaa thita cia utuku ndicenjagia nie nguru yakwa ti umuthi ndi haha rucio nie ndi persistent koguo andu ni moi oko ni ndauga ni turathie utie gucenjia ndicenjagia goals tiga gukorwo na kirauni na hinya wa thirikari ni wabici rimwe na rimwe ibataraga mundu urakirukia maundu maria wabici ino ithathauriirwo ni watho. Ni ukaragwo ni case ya mutumia okite agakwira ndagia kwe ciana ciake ni irararire kana mutumia agoka huritwo ni muthuri wake bara nene muno riu iyo utwikaga riu ningi riu atwika tishifu ni mundu wa ku cancel mutumia ucio na icio ingi ikoragwo ni ringi mundu ni akwiriirwo agatigwo na mathina atigwo na twana tunini kana mutumia agakorwo ni tocio turerwo aria uranyua njohi nena twana tunini riu yo tiga utwika ciburu gatwika nyina wa ciana icio ciana ni iteagwo guku ciana icio ciateo kana taru kana kanini gateo gatwaragwo gwa cibu tikamwenderete ugakorwo na kana ndirarira nyumba gwakwa gateirwo ni gatigwo ni mutumia riu ndio tiga utwika cibu gatwika mutumia na nyina wa ciana. Maundu maria manamuhanikira ona ari cibu ta kuiywo ringi na ringi ni mamuhinguraga maitho kumenya uriku wa thina uria ararwa naguo. Tene muno ndoka tauni o uguo tondu ni ndandikwo ni ndokire ngikara tauni no maingirari ria monire mbica yakwa ri no mucere makuire gutie kwa iyo ringi ndaiyo ringi ngwicia makiingira Mathioya-ini kwao no mbica yakwa tondu hau na uniform ri no mucere makuire indo icio kwari na indo mangeire magithie gutie kwa iyo ringi. Riria atararuta wira wa cibu ni anyitanagira na ikundi itiganite na macio no mamwe ma maundu maria mamwikagirira break cia muturire na guthiminda uiguithanio wake na andu. Ni thoma kanitha wa Catholic na ni nie treasurer wa development wa kanitha ndio ikira gatumire mathure tondu na ndie ndathurwo ni kanitha ni ndegaga ndathuritwo na kuria mbere itana twika cibu no ru ora ungu ni ngoretwo ngimera atiri ni mutiguthura tondu ni nie ngaikarira giti mwaga kuiguana no ru ngirwa atiri ka project kagani gathi kunini utwehere tuteithie tutwike treasurer wi magigithura na ni hotete kurikia project iyo kanitha ya kuhingura tukahingura June tukuhingura mweri wa June. Na riri bara ya kuhukia unyui na wendia wa njohi cia ibango na dawa cia kurevya yakiriirie wete macibu maria mangi ari muhari-ini wa mbere gutigirira mitugo ino ni yahuka na ihitite ati mwena wake tigwo ukubaca. Taru twina pressure ni undu wa njohi twina pressure tondu ni John rero ni na njohi no njohi ni raheo marua factory ni hema ya second generation haya wine and spirit ikaheo marua maku marucine ni wero onini uri area yaku murefi na wewe hutakuwa location moja no riu ri wine and spirit ihingurirwo rucine ndungihota kwira mundu mugima ndugathi kugura wine and spirit yunywe koguo pressure cifu ni araheo pressure ya njohi anine no county ni heanite marua maku marucine. Tabarira-ini ya itugeto gwikugwira senior chief Magdalene Kariuki ijitagwo gathoni wa Jehia.
ngatho cia mwanya gathoni wanjihia ni undu wa tabarĩra ya itugi na riu mwiroreri tukorwo tukiingira kuria iharo-ini na tukiambiriria gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi augite thirikari ya kaunti iyo ni kwambiriria mihango ya kwambatiria ikiro cia kiharo kia Ruiru niguo gikinyanirie ikiro cia ruhonge rwa kimabũrũri rwa FIFA kuringana na wa Matangi waki wa kiharo giki warikiririo ni utanyitwo guteithiriria andu ethĩ gukuria taranda ciao o hamwe na kuhura na mutugo wa uhuthiri wa dawa cia kurevya. Gavana wa Matangi anyitanire na afithangi a thirikari ya kaunti ya Kiambu na gucera kiharo-ini kia Ruiru. Thutha wa guthurima wagiriru wa kiharo giki, wa Matangi nieranire kwambiriria mihango ya waki wa kwambatiria kiharo giki ikiro. Tunatengeneza hii uwanja ikuwe top class hii. Tunarudia hii ikuwe number 1. Sawa sawa? Alafu tutengeneze hiyo mataa iwe inawaka. Tuongeze huko mpaka mwisho, tuongeze track kama unataka kufanya tease kwanza na warm up, kunakuwa na track ya kufanyia warm up, alafu game inaendelea. Mahali ya spectators kukaa tutatengeneza hapo, kama ni watu wanakuja kuwatch game wanakalia pande hiyo, wengine pande ile. Sawa. Oho wa Matangi augite indo imwe cia waki wa kiharo giki iriguragwo kuma kuri onjoria kaunti iyo niguo kumahura njeki thogori-ini ya indo itiganite. Ile kitu tutafanya, tutatafuta tuone kama tutapata hii AstroTurf hapa kwa hizi maduka za huku loko kama hii masupplier wa Chinese wako nazo, na tutawaeleza wazi sisi hatuna kitu ya kuficha. Kama iko hapa tunanunua, kama ni kitu ya kuimport tunajua ni ya kuimport, tunawapatia time, kama ni 45 days, kama ni 60 days ile ya kufika, lakini contractor anakuja wapi? Anakuja hapa kwa ground, alafu mnaongea na yeye. Ni uhoro kenereirwo na njira nene ni ikari na makiri ikundi iri ikoretwo igicemania kiharo-ini giki niguo gucindana mathako matiganite. Tunajua umeangalia situation ya uwanja, umeona kwamba sio mzuri, na tunaamini ya kwamba unakwenda kurekebisha. Na tunasema ni asanti kwa kusaidia vijana wetu kulea hizi talanta za vijana wadogo. Kama gavana ametuonea huruma na ametutembelea na ametuahidi, wacha tungoje promise ikitengenezwa ya Ruiru, sisi sote tutafurahia, na mheshimiwa tuko na yeye bamba tu bamba, na vijana wapate nguruwe tatu venye amesema. Wa Matangi augite waki wa kiharo giki warikiririo andu ethĩ ni magukorwo makiheo mieke ya kunorera taranda ciao kiharo-ini giki. Arau tukiuma kuu Kiambu turore kaunti-ini ya Embu kuria timu 20 ni ciharĩrĩirie kunyita itemi mbĩtĩka-inĩ cia mũbira wa gonya mwaka ũyũ cia Embu 7 iria ikahanĩka tarĩki 11 mweri ũyũ kĩharo-inĩ kĩa monanio nĩkĩo ASK mwena wa Njũkĩrĩ. Mũikarĩri gĩtĩ wa mbĩtĩka ici Embu Abijal Bosire augĩte mbĩtĩka cia mwaka ũyũ igakuruhania nginyagia arutwo a thukuru cia mũthingi na cia secondary. Gatagatĩ-inĩ ga timu iria ikanyita itemi mathako-inĩ maya ni ahotania mbĩtĩka ici mwaka mũthiru Embu 7s, Strathmore, Nakuru to Fry, Mwamba, Embu RFC, Meru RFC na gatagati-ini ka ige. Nataka kuwakaribisha wote kwa Embu 7s ambayo itaanza tarehe 9, 10 na 11 wiki hii. Wakati huu tumejitayarisha kabisa. Tuna expect a very huge turnout. Tuko na teams mingi ambayo zimeconfirm zitakuja. So we expect everyone here. We'll be having very many guests. We have the blessings of our county governor, who is Cecily Mbarire, who is very vocal in terms of arts and sports. We also will be having so many guests from all over who are coming to grace this occasion. Tiana ni irathaka under 10. Na tuna sukuru cia primary ira take part in that category. Tuna Kangaroo DB, kwena Motos, kwena EVC na kwena Urban. Alafu ngina kwena ladies team irathaka on 9th niguo ko develop rugby in this region. Na tuna high school category. Cia high school Kangaroo na All Saints Aramara represent Embu County in East Africa level in Rwanda in August. Onao ni mara kanya gaka kwa kuthaka rugby on 9. Very nginyaga transport and boda ku transport yandu ko mareta go Njũkĩrĩ kora transportation keguo in trade Embu ne kora ke benefit a lot tondo ko twina so many fans all over Kenya ko twina more than 10,000 people wale mko mayoka gũkũ thĩinĩ. Na ripoti ya mwiroreri ni egukorwo igitudinira mohoro maitu ma INooro Mĩaraho. Ngagucokeria ngatho cia mwanya ni undu wa unyitaniri waku na ngakioka no guthina mbere kwirorera tabarĩra ingĩ cia INooro TV. Ni njĩtagwo Kate Muthoni.